Kũingatwo mĩciĩ-inĩ yao, amwe kuingirira igenyo cia uragani, gũtunywo indo na amwe ciana ciao meciarĩire nĩ mamwe ma mathĩna marĩa atumia a ndigwa mageragĩra hĩndĩ ĩrĩa athuri ao makua. Kũringana na mũnyinyi wa gavana kaunti-ini ya Kiambu Ngugi, gĩcunjĩ kĩa makiria ma 75 harĩ igana kĩa atumia aya mekoraga magoti-ini na maciira matiganĩte. Rĩu thirikari oro ũndũ ũmwe na magoti gũkũ bururi-ini makĩũrio kuingirira ndeto ĩno na gũkorwo ĩkĩhanyũkia maciira ta macio gũkũ rĩtana rĩingĩ rĩgĩikio kũrĩ athuri. Ũkoragĩrĩra family na andũ angĩ nĩ moka makoigwo nao mararĩ thĩinĩ wa mũtaratara wake, koguo ũgakora mũtumia nĩ arutũrũrwo na ciana ciake na nĩ atunywo indo iria cirarĩ ciao, akorwo nĩ titles, akorwo nĩ ngari, indo ta icio ũguo. Nĩ acoka eherio mũciĩ ũrĩa matũire na mĩaka yothe na mũthuri wake. Kuma hau aingĩ nĩ mathitangagwo atĩ nĩo maroragire athuri ao. Rĩu kuma hau mũtumia ũcio agathiĩ ahinyĩrĩrĩkĩte, angĩkĩaga andũ mangĩmũnyita mamũcokie raini na mamwĩre ona ithuĩ no tuonire mathĩna ta macio, athiaga athirĩrĩkĩire ũguo, ũgakora mũciĩ wake ndũnatuĩka mũciĩ mwega. Andũ arĩa makoragwo makuĩrĩirwo nĩ athuri, maybe 70% of them nĩ makoragwo na maciira. Na kĩrĩa mũno tũhoyaga athuri-rĩ nĩ kĩndũ gĩa kwĩbanga hĩndĩ ĩrĩa me mũtũrĩre-inĩ na indo ciao, makamenyaga indo nĩ cigayanĩtio na nĩ ciandĩkĩtwo ng'ania, na akorwo wĩna atumia angĩ na kũu-rĩ, aria. Atumia ya kaunti-ini ya Kiambu makĩhoya mbunge ya bũrũri kũhetũkia mendekithia ma watho marĩa matwarire mbere ya mbunge mwaka-inĩ wa 2015, gũkũ magĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa marĩ mendekithia-inĩ mau. Na twendaga gũthondekwo watho ũrĩa ũkũrigicĩria mũtumia wa ndigwa atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake akua, oro tiga kĩeha tu arĩiguaga gĩa kwaga mũrata wake, maũndũ maya mangĩ mothe marĩkoragwo me hamwe. Gũkorwo na kanya ga kũgĩa na ũrũgamĩrĩri wa atumia a ndigwa thirikari-inĩ nĩ ihoya rĩngĩ maikĩtie kũrĩ thirikari. Ihoya rĩa gũkĩhoya thirikari gũkorwo tũkĩheo still special consideration, o ta ũrĩa gũkoragwo youth nĩ iheagwo special consideration, disability nĩ iheagwo special consideration, kũngĩhoteka ona ithuĩ no twende kũheagwo kagina gaitũ atĩ nĩ tũraheo appointment handũ, nĩ tũrĩ na kagina gaitũ, no ũcio nĩ ũmwe ũrĩa tũrenda gũkorwo tũgĩthomithia Kiambu mabigin arĩa angĩ nao mabũrũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.